Iria cia Kiambu. O Kiambu, Kiambu, Kiambu. Kiambu kwĩna thoni nyingĩ mũno, na athuri acio maracoka maranjũria kĩũria kĩratũmire ndĩrikĩrie mũno. Anjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma gakurubu gaka kandũ ambunge aya o mauma gũkagĩa haro handũ? Rĩu nĩ matiga Thĩka, mũndũ wĩna njirũngi mwĩrĩ na ũngĩ irima Thĩka nĩ moka haha banana rĩu Kĩamba. Nĩ mahũrithie mũndũ kũu na mamũhũrithĩria gwake, nĩ ndiũĩ nĩkũ kũngĩ nyingĩ merĩga atĩ nĩ gakurubu kaumĩte kuma makĩnjĩra manja aya rĩu ti members of parliament, aya nĩ members of violence na mekwenda maikario thĩ nĩ athuri, nĩ athuri actually a kĩama. Na tũgĩikara hau, ndĩrameraga ona rĩu as much as kwanyu nĩ kũrĩa kĩrĩa rĩ, wĩ wa Kiambu. Ĩĩ, na by the way, wĩ mũkĩambu rĩu. Na nĩ wega rĩrĩ, andũ aya mamenye no na nĩ ũru mũno. Na reke ngwĩre, Njenga, tondũ nĩ ndoetie mũmbunge ũmwe mũrata wakwa, actually ona ndaragia na mheshimiwa George Kaumbũri hangĩ atĩrĩrĩ, ũngĩaroria kwĩna ngathĩti ngwĩciria yarĩ ya Monday yonanĩtie andũ a mbunge arĩa mahũrĩte andũ rithathi magakua. Ĩ tondũ ona ũngiuga atĩ no nginya watho atĩ ũtarĩrie kana nĩguo rĩ, no nĩ woneka ũkĩratha, ũkaigua hena DJ akĩrathwo haha kĩrabu, kwĩna video. Na nĩ thikũ ici no wega kũmaririkania atĩrĩrĩ, Njenga, gũtirĩ ũndũ ũrekwo to nginya ũkorwo anjenga macurĩtie atĩ kamera ng'ong'o iria ciarĩ cia etagwo Ibrahim, iria ciuma cihana mĩcinga. Nĩ thimũ, ona ũngĩrora video nyingĩ itrendaga itikoragwo na cioetwo professionally. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta Eyewitness News. No mũndũ akoyaga thimũ gake akahũra. Rĩu no athiĩ nĩ mwaratha na nĩ woneka ũkĩratha, ũgũcoka uge rĩu ndĩroragia mũmbunge, ndamũria atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ ona cira ũcio gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ, it is okay, no rĩrĩ, hearts no ũndutaga gĩthũngũ, hearts of hearts, nĩ ngoro ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ ngoro harĩa gatũrũ ka ngoro rĩ, kana ngoro harĩa gathũrũ mũndũ. Ndĩo ikarĩte ũguo na mũkaguo gwaku nyũmba ũguo, ũkĩona mohoro, of course ũkĩrĩ na nyamũ ici ndũrũ rĩ, ngoro-inĩ yaku waririkana nĩwe woragire mũndũ rĩ, ũiguaga atĩa? Twacoka ũgĩkũyũ gũtirĩ thakame. Ona twambe tũingĩre ũgĩkũyũ ĩ ũndũire, thakame no ũkarĩhio. Twacoka kĩrĩkanĩro-inĩ, no ũkarĩhio. No ũkarĩhio. Nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, Njenga, na ũthamaki rĩ, hau ndarũmagĩrĩra mũno ndĩ mũnini, ciaca cia ciarĩ cia Kamotho na Mĩcũkĩ. Haya, Monica nake no amenye ciaca iria ciarĩ Mathĩra. Haha hatirĩ ũhoro haha, ĩno nĩ ĩtagwo atĩa, ĩno nĩ Kita Garden. Haha hatirĩ mbara, my friend, yakoragwo Mathĩra, mũndũ nĩ eragwo ta nĩ atemwo oire etigĩre aura thakame, ũkora mũndũ aremana na ũrĩa ũngĩ akĩmwetha tu amũtararie nĩguo oire etigĩre. Haha hatirĩ, haha nĩ ithako. Na ũrakora thĩna atĩ brother yaku e mwena wa mũteti X nawe mwena na ũyũ mwena ũngĩ, rĩu mĩũgithi ĩyo ĩgacoka ĩkarehanio hamwe, andũ acio magacemania, ũkaigua andũ atatũ, andũ ana nĩ makua. Rĩu rĩ, tũkwenda kũmera atĩrĩrĩ, Njenga, o ũrĩa tũrerwo nĩ tũrathiĩ na mbere, na mbere gũthiĩ tũgĩthiaga na mbere rĩ, na tũmaririkanie mũno andũ a UGA mwaingĩrire ũthamaki-inĩ mwena kĩrĩkanĩro njegeke. Nĩ tũkwenda ta rĩu mũgĩcemania kũrĩa mũra tau, kwa mũhiano, I expect tomorrow magĩthiĩ Meru, tondũ magathiĩ Meru tũkona kĩrĩkanĩro.